Mathiko ma mucirithania wa igoti ria gucokia cira riko Profesa James Aggrey Otieno Odek marĩire mweke wa mwanya utongoria wa ruhonge rwa igoti gutamburukiria guoko arata kuruteithĩrĩria kung'ethanĩra na kĩgirĩko kĩrĩa ruhonge rũrũ rukoretwo rugitongio ni ruhonge rwa wathani. We will stand with you in defense of judicial independence. We will definitely stand with you, so that you don't become again subservient to the executive. And there are some things I discussed very frankly with my brother, President Uhuru Kenyatta. Mwaka-inĩ ũyũ ruhonge rwa igoti nĩ rwacehũrĩirwo igai rĩarĩo nĩ ministry ya kĩgĩna, ũndũ ũrĩa wathararirie mĩhang'o mĩingĩ na magoti mamwe makĩhingwo. Waki wa magoti na mibango ĩngĩ ya ũthii wa na mbere nĩ ĩrũgamĩtio nĩ wagi wa mbeca, na igũrũ rĩa ũguo President nĩ aregete kũhĩtũkia marĩtwa ma acirithania arĩa magĩrĩire kũheo mawĩra na angĩ kwambatĩrio ngathĩ, na gĩtũmi gĩa atĩ riboti cia ũgatherũ ironania atĩ matiagĩrĩire kũheo wĩra. Maya arĩ o gĩcunjĩ kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩima mũtongoria wa rũhonge rũrũ David Maraga toro. A lot of Kenyans are suffering because of the shortage of the judges of the Court of Appeal. If we could find a solution and the judges who are proposed for appointment could be appointed, then the plea that the lawyers of Kisumu are making, and I'm one of such lawyers, would be that if he could find it and clear that. Because when you don't appoint the judges, the people who suffer are not the judges, because their salary is assured. It is the citizens. Ona atongoria makinyitaga mbaru ruhonge rũrũ na kuruta kĩranĩro gĩa kũrũtetera, no moigĩte atĩ magoti matiagĩrĩire kũgũagũa mbara-inĩ ya ungumania, na hau gabere magĩkwĩrwo nĩmo mahingaga mbara ya ungumania. The judiciary also has got a responsibility to help the executive, particularly in the war against corruption. This is something that must be fought by everybody. We will miss Professor Odek. We will miss his amiable personality. Thank you for choosing me as a friend. Thank you for choosing me as a wife. And thank you for choosing me as a mother to your children. And thank you for all the years we were together. Go well, Jim. Mucirithania Odek akwĩrĩire mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Gĩthumo, na ũthuthuria wekwo ũronania atĩ oragirwo nĩ kũmata gwa thakame kũgũrũ-inĩ gwake, ũndũ ũrĩa wahĩngĩcire ũrĩa yagĩrĩire gũthiũrũrũka mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ na ĩkĩremwo gũkinya ngoro-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.